nĩ ũgĩ koguo ingiuga atĩrĩrĩ he maũndũ ũkwĩrwo ona ũgahota gũcunga ũkamenya maũndũ marĩa mega na marĩa matarĩ mega ũkahota kweheria ndeto cia marimũ na ndeto cia ma tondũ rĩu kwĩra mũndũ ndagathecwo ta pastor wamura wĩna scientific knowledge ĩrĩkũ no eke wiki okorwo nĩ atuĩte ndegũthecwo. Asante sana. Ona ndego te pastor gweraga andũ atĩ mũtigetekere mitambo ya internet ti mĩega nĩ arathĩtwo nĩ goka nĩ mandĩko internet rĩu internet ũngĩgĩkeregana nayo rĩ na nĩkuo maũndũ mothe marekĩkĩra rĩ. Yes, no menya gũtirĩ ũndũ ũkaga ũtarĩ wabangwo nĩ Ngai. Maũndũ mothe matuĩka manufactured rĩ, especially ma mega rĩ, makorwo mathondeketwo nĩ Ngai. Na hau hakire no menya ũguo tondũ ona kiugo kĩa Ngai no igua thĩinĩ wa Proverbs na ithuĩ kiuga atĩ a merry heart is good like medicine. Koguo ndawa nĩ njega. Yes. Oh, good. Good like nice. Medicine. Yes. Yes. Koguo hindi wanyua dawa ni undu wa kaundu ri. Na tuga wĩtĩkio. Yes. Everybody ena faith tofauti. Koguo no muhaka umenye kiria gĩkia Ngai na kiria gĩkia ũmũndũ. Okay. Wonderful. Okay. We tiga gũthikia pastor waku. Nĩthiĩ ũthecwo njanjo. Njanjo nĩ ithuthuritio ciothe irahũthĩka bũrũri-inĩ na ikoneka ti ũgwati njanjo iraheo mũndũ wa mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ no hena njanjo ya Pfizer no ĩthecwo mũndũ wa mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ. Na no wigire rũrenda-inĩ rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ angĩkorwo wĩna ciũria nĩ gũcokerio na ndũgatindanie na maũndũ maingĩ ma kwĩyũria ciũria kũrĩa ũgũthiĩ ũkore mũtaaramu wa njanjo ũcio nĩ egũgũtarĩria maũndũ marĩa ũngĩkorwo mena ciũria marĩa magĩkorwo mena ciũria nĩ egũgũtarĩria. Nĩ tũkorwo tũkĩambia na Pastor Jane na Pastor Julius no ndiũkaga Gathemba twĩke ndurũ thaa ici kana twambe tweterere kidogo. No twĩke ndurũ o rĩu no tũkorwo tũkĩneana ciringi 100 kuri arĩa mekĩrĩte ciringi 95 kuri paybill ya 383838 ciathiĩ kuri Miriam Kenothia, Raymond Kenywa, Jason Kogi, Charles Mushoki na Ezra Kogi. Okay. Haya, kero demogeithie wega officially Pastor Jane, Pastor Julius. Na demorie kuma kwĩrĩga na muhana atia na kana no mũrahunjia. Pastor Jane. Tuhunjĩtie Jesũ mũno na tugakena tondũ nĩ tũrakĩona andũ magĩkĩmwĩtĩkia ta mũhonokia na tũgacokeria Ngai ngatho na makĩrio twathiĩ na mbere na kweneza ũhoro wa mĩciĩ rũgame. Nĩ tũkĩaragĩria na andũ nĩ matwethaga na tũkona Ngai. Ona tũigua andũ makiuga mũciĩ wakwa no warũgamire tugakiona kuno guoko kwa Ngai. Amen. Thank you na karibu sana Pastor Julius. Yes, ithio sina kaũru na Ngai nĩ atumenyereire na tugacokia ngatho ngeithi nyingĩ mũno. Kuma he andũ a Kangaroo Parish Catholic. Yes. Tũgwetio nĩ Pastor Martin kamugeithia mũno. Na andũ aingĩ tũkũmention after that. Tugaciamũkĩra wega. By the way, yes, he shabiki waku mũno kana njugio na kĩbindi gĩkĩ na nĩ atũtũma ngeithi tũkũgeithie agetwo kĩgera megũrikana rĩtwa rĩu rĩngĩ kĩgera ona tũkĩrikana rĩtwa rĩu rĩngĩ tondũ ũkona thikĩrĩirie ta boitheke rĩu tũkĩgera rĩu tũkana rĩtwa rĩu rĩngĩ wa Wanjiriri kĩgera Wanjiriri. Okay. Thank you kĩgera Wanjiriri. Thank you nĩ ũndũ wa kwenda kameme. Ciũria nĩ nyingĩ na to ciũria kwĩna andũ aingĩ matwandĩkĩire SMS na SMS cia gũtwĩra nĩ tũthikĩrĩirie ona atarĩ na kĩũria nĩ ma ũgĩthikĩra kĩbindi gĩkĩ ona atarĩ na kĩũria ndũngĩaga kuma na kaũndũ ona kaũndũ hĩndĩ kangĩgũka nĩ gũkorwo na kaũmenyo keho ũkamenya kaũndũ gaka ndaiguĩte handũ koguo haha he sawa. Reke twambĩrĩrie na ciũria iria twamũkĩrĩte. Ũyũ aroiga mũthuri wakwa nĩ arokire na nyũmbũrĩra aranjĩra nĩ athiĩte nja no aracoka aroiga sorry na aroiga atĩ nĩ niĩ ndũmĩte oime nja. Aroigaga atĩ emotionally I drain him. Anita. Aroiga ndĩna ruo and I'm lost and I need advice. Why should I be the bad one here? Kwahota atĩ gũtuĩka atĩ nĩ ndĩna mahĩtia haha kana ĩno hihi no kĩũndũ kĩa excuse no kĩgwatio. Rĩu aroiga nĩ atigĩte ũhoro ũcio wothe wa gũthiĩ nja. No aroiga arenda kũhe kahinda ta ka mweri ndĩcokanĩrĩrie atĩ nyone kana hihi kĩhiko gĩkĩ he kĩũndũ kĩngĩthiĩ. Akoria riri. Okay, reke niĩ hakwa nyambe njuge atĩrĩrĩ. Mũthuri ũyũ nĩ ekĩte wega nĩ kwĩyumbũra. Nĩ ekĩte ũru nĩ kuma nja no nĩ ekĩte wega nĩ kwĩyumbũra.
hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka aiganie nĩ nyumĩte nja-rĩ, ũcio na nĩ ndoka kũhera-rĩ, nĩ mũndũ wĩcokerete akona kũnorĩa njĩka ti wega, na hau ingĩamba njuge hau hena ga plus tondũ wake wa gwĩcokera. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũkũ twara kĩndũ na gĩthũngũ ĩtagwo guilt trip kana gũtũma wĩigue we nĩ wohĩtĩtie-rĩ, ndũgetĩkĩre. Tondũ ti andũ othe matindĩkagwo nĩ ng'aragu mathiaga kũgetha kwene. Ti andũ othe monaga ũru mathiaga gwĩka ũndũ. Ona mũndũ ndarakaraga akanjia gũikia mahiga atĩ ngari-inĩ tondũ nĩ ndakarire. You don't do that. Nĩ angĩũkĩte ũguo guokĩte aige ĩhĩ kĩhiko gĩkĩ kĩna thĩna nĩ twarire. No Ruto nĩ akwĩra ũguo-rĩ, ona wĩyũrie kĩũria. Wĩyũrie kĩũria wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ hihi hangĩtũma mũthuri wakwa kĩanjĩre atĩrĩrĩ, hena handũ ndĩrathiĩ ũru na agakũhe mweri. Koguo mweri ũyũ nawe-rĩ, ũkĩndila na ũhoro wa mũthuri ũyũ kuma na nja-rĩ, ona wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩ tũngĩaka kĩhiko gĩkĩ kĩrũgame wega. Haha mũtumia na maũndũ merĩ Bwana Gatonye. Ũndũ ũmwe nĩ kũhonia kĩronda gĩa kũmenya mũthuri nĩ araimĩte nja na kweria kũmuohera, ĩyo ĩkoragwo ĩ process. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũgeria kwĩyũria atĩrĩrĩ, hau njĩrĩtwo ndithiĩte wega nĩ nyogomete-rĩ, nĩ hanjogomete. Na mũtumia ũyũ ndĩmwĩre o rĩngĩ, ti we ũtũmĩte mũthuri aime nja, nĩ waganu wake na maitho make maramũrutire nja. Ndĩreciria emotionally draining nĩ ta kĩrĩu. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ, no menya he andũ arĩa either matetaga kana makorwo mena demands nyingĩ mũno. Nona rĩu hĩndĩ ciothe no ko mũndũ nĩ igatĩrĩrĩ nĩ nyendaga kwendwo, na no ko mũthuri aiga atĩ nĩ ngwendete mũthenya ũmwe rita rĩmwe, no korwo ũyũ ena demand nyingĩ cia emotions. Ũgakora he andũ arĩa matakoragwo maiguaga no mwaka matinde maki-appreciate from morning to evening, na nona language yake nĩyo. Rĩu mũthuri ũcio nĩ abataire gũkorwo akĩ-understand atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia ũcio onake ena emotional demands, o ũguo araga gũcimit, onake no akorwo na excuse igene kuma nja. Koguo othe nĩo mabataire makĩrutĩre wĩra kĩgo kĩu, tondũ nawe mũtumia nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, onawe ũrenda ũũ. Ona okorwo ndũkũ-make demand, nĩ ũkũ-reduce demands icio, onawe no mũhaka ũkiuge ũrĩa ũrenda kwendwo, tondũ kĩhiko gĩakagwo nĩ ku-understand need ya mũndũ ũcio ũngĩ. Angĩkorwo mũthuri ũcio ndarenda gũkorwo akĩdimandĩrwo wendo throughout-rĩ, rĩu ũmenye balance ũkũmĩiga ha, nawe ũmwĩre ũrĩa ũngĩenda kwendwo. Makĩrĩ na mweri ũmwe. No reke njuge Bwana Gatonye, ĩyo nĩ excuse kũngĩkorwo issue yake, tondũ kuo agathiĩ kũheana wendo mũthuri ũyũ. No anyita. No akorwo hihi hena kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ emotional gĩtakoniĩ wendo, gĩtũmĩte hihi mũthuri aigue hihi nĩ ikĩtio nja ya kĩhiko, kana kĩhiko nĩ kĩrathira, tondũ kuo arathiĩ gwetha wendo na appreciation. Na ũguo Pastor Julius aiga nĩma, o erĩ mena wĩra wa kũruta. No ũrĩ nega 95% nĩ mũthuri. Actually, hihi emotional draining rĩngĩ no hakorwo toguo waiga. Ũngĩenda mũndũ mũno na wone wendo ndũracokio, no wone karĩ emotions ciakwa ndĩraitĩrĩra iria-inĩ, rĩu akĩona ai. Tondũ ĩkoragwo ĩrĩ wendo nĩ kũ-reciprocate. Ũka-invest wendo na ũgacokerio. Na rĩu maita maingĩ wahota kuona nĩ he maita maingĩ koragwo wendo ũkoragwo one sided. Ũkona either mũthuri nĩ ũreka tũndũ tuothe, nĩ ũraheana akanoga, kana mũtumia nake agakorwo nĩwe hĩndĩ ciothe ũrenyihia na mũthuri nake ndaracenjia. Rĩu ũndũ ũcio no wĩke kĩndũ gĩtagwo emotional drain. Na koguo no mũhaka akorwo na balance. Angĩkorwo mũthuri nĩ akuonia wendo, muonie wendo nake. Angĩkorwo mũtumia nake nĩ arakuonia kwĩnyihia, onawe muonie wendo ũcio wake. Niĩ hikĩtio nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. We have two children, mena ciana igĩrĩ. Kira kĩndũ gĩkoretwo gĩ sawa, no he ũndũ ndĩrona kaĩ tũroranĩrwo. Maũndũ mao ma culture mamwe ona ndingĩhota kũmagweta nĩ maũndũ ridiculous. Nowe mũtumia oigĩte ndangĩmatiga haha. Andũ mekaga atĩa angĩkorwo ũndũire ũrĩa ũraikĩrĩrio no kerwo atĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩrorwo nĩ impossible kũrĩ we. Arauga this is killing our marriage. It is true. Maita maingĩ culture-rĩ, ũgĩkorwo ũtarĩ wa-understand, no menya andũ maroraga wendo makamba kuona atĩ ndenda mũndũ ũyũ, ũgagĩthiĩ ũgetĩkĩra mũndũ ũcio. No matiĩkaga investigation ya kũmenya atĩrĩrĩ, he culture iria irũmagĩrĩrwo nĩ ũndũ, for example, no korwo ciana iragimara,
he maundu maria mekagwo hindi ya gikuo he maundu maria mekagwo na riu weri as a man ri niwe ukuhota kurugama ugi atiriri he mamwe itegwitikira na agiko ni wa marega ri tondu namenya agiko matiaruga especially agiko matiarugama na Ngai tondu he undu ungika ogwikie thina-ini na Ngai koguo agiko ti maundu mena Ngai ri ni kwira mutumia aku mani ni acceptable na tina githuri kihera gwatiriri a soft answer breaks bones koguo ni kuhe mutumia uyu gitumi giaku no muhe na wendo umipakejete ndeto na wendo no mwire ni mandi kuhota gwika mutumia riu niwe ambassador wa guthie kwao athigete muthuri wakwa raigire 1 2 3 de gwika nawe uitikio waku ri aiko wi thini wa Ngai ri ukorwo wi murumu niguo maundu maria ule ungirwo ati no mekike ungia gwika undu munari umenye ati no urugame na Ngai matigekike eni hana andu trike muno he mamwe matari tuge makidini no ni maundu hihi bado utangenda gwika tariu hindi ria werwo ati ni mutumia wendete njuiri no ni erwo atiriri kiundu giki gekika gikuo gekika guku no mwaka wenjo ili tuwage compromise nini akenjwo tu tondu njuiri gukimera he maundu mangi akabe agiuke mungorote aonie kihiko onake ne mbe yuri atiriri mutumia uyu thini wa maundu maya mothe ri no egukenia na ruo niho ukambona Gatonye ati ukamba ukamenya atiri to ni ndathie kuhikania kuna kana to ndathie kuhika kuna ri culture na mira cio ni iriku ni ngahotana nacio muthuri uyu ndwambite gutara hau na riu tondu ni hagukora ri he hario no kurugama uge riu ithuĩ muciĩ witũ twĩ culture itũ na muno culture yanyu ikorwo ya Ngai njuga ati maundu mothe culture-inĩ moru tondu culture no yaturutire gũtĩa aciari culture nĩyo yaturutire maundu mega ma kwĩiga wega na guthi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mau mothe turutĩtwo ni culture no rĩu ona wege wĩ muthuri na culture yaku ya Ngai umwe tũrĩ balanceaga culture yaku yakwa na kiugo kĩa Ngai tondu mwaka ko hena principle ĩrĩa ĩgathana mũciĩ ũcio mwĩre niĩ ndĩ na culture yakwa we wĩna yaku na rĩu rĩ ciothe tũrĩringithanagia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩhana na kiugo kĩa Ngai tũgeka kĩa gĩtanahana na tũgatiga koguo iga standard ya kiugo kĩa Ngai mũciĩ ũcio wĩ muthuri ĩyo nĩyo kũhotana okay tũgũtithia hanini tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ririkana tuna Pastor J na Pastor Julius na baitu ya SMS ni 20014 hau niho gwikia kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo Super 5 ũũ nĩ mũtaratara mwega hani andũ makoretwo makĩhotanĩra mbeca thutha wa ndagĩka 10 tondũ nĩguo makoragwo magĩka draw ũngĩthaka thaa ici thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte we nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya kana wĩ mũhotani no kaũndũ kega na Super 5 nĩ atĩ ona ũngĩthaka thaa ici ũguo na wage kũhotana thutha wa draw ĩrĩa tũrorete ya ndagĩka 10 namba ciaku icio gũcagũrĩte cia mũnyaka igotinda igicokio thiini wa nduru ciothe cia muthenya wa muthi o nginyagia thaa thita cia utuku gaka ni kaundu ga guteithiriria nigetha mieke yaku ya kwihotanira mbeca bari ituike ni yagacira waringithania namba 5 nituge iria wacagwo cia munyaka ni ciaringana na iria ciuma thiini wa nduru we ugukorwo kiamukira hau ciringi 200 waringithania namba 4 wamukira ciringi 4 waringithania namba 3 wamukira ciringi 200 waringithania namba 2 wamukire ciringi 75 na uririkane Super 5 uthakaga na ciringi 20 peke yake ukireherwo ni Go TV ihinda riri wona warehera package iria iguru wa area winayo Go TV ni marakwambatiria package iria iguru fiu angikorwo urehagira Go TV Plus na ihinda riri urehere Go TV Max Go TV marakwambatiria o nginya Go TV Super hatari marihi ofeno iraheo nginya aria mena Go TV Lite na Go TV Value hora *423# kana download my Go TV app oheo upgrade Go TV love it. I'm feeling super. Skia super. Yes, ndagũtarĩria Super 5 drone thutha wa ndagĩka 10 ũrabatara o kũringithania namba waringithania 5 wamũkĩra ciringi 200 waringithania namba peke yake 20 bob yes aigua nĩ monanĩtwo o mũndũ na interest ciake araigua no kone outgrown ati moitu nĩ angĩkorwo mwega na mũndũ ũngĩ feeling yake nĩ like omwe agĩtwara acemania na mũndũ ũngĩ maybe hau no niho maũndũ mangĩ wewe bwana Gatonye rĩ ũcio mũthuri kae mũtumia ndekete ũcio nĩ mũtumia hau niho wĩigua kwanjĩtie maũndũ marĩrĩ
indo iria cigĩtwo open marriages Okay. na nĩ njũru mũno kũrĩa gũtuĩkaga nĩ tũgĩikaranie no ũngĩkĩigua gũthuo nĩ mũndũ na kũu no nĩ cirekĩka mũno ĩtagwo open mũthuri na mũtumia makaiguithania tondũ nĩ twakĩhanire ta twakĩremanirwo hau ũguo no nĩ tũheanĩte itĩo na twĩna ciana rĩ we ũngĩthuo nĩ mũndũ rĩ wogoka na ũkanjĩra so na ũcio ĩyo nĩ mĩbango ya ngoma igũrũ ya mĩciĩ ingiuga atĩrĩrĩ hangĩkinya hau rĩ ti mũndũ ũngĩ mwega nĩ inyuĩ mũgũcoka magomanĩro-inĩ ma njĩra mwĩyũrie wendo mũũtereire kũ tondũ kĩndũ gĩothe kĩbataraga kũrĩmĩrwo nĩ kĩbataraga gũitĩrĩrio maĩ ona mũmera ũngĩgagũciarĩra matunda no mwaka ũrĩmĩre na ũitĩrĩrie maĩ rĩu ingiuga nĩ wega mwanjie kũrĩmĩra kĩhiko kĩanyu wendo tondũ ngwĩciria me stage ĩrĩa ya career na biacara career cio cikamakua mũno makariganĩrwo nĩo erĩ koguo ambai mũhane ta career cianyu mwamba gũcihe mũthenya ũmwe off mũkehe mũthenya ũmwe mũrĩ inyuerĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ ta njiĩ gũthiĩ kũnyua kahũa mũrĩ inyuerĩ ona kana nĩ mũthenya ũmwe kiumia mwanjie kũririkanania atĩrĩrĩ ũũ nĩguo kwahanaga rĩrĩa twanyuaga kahũa hamwe once in a while mũkegana tũthiĩ supper nĩ tũthiĩ tũrĩe dinner hamwe tondũ tũu tũnini tũmwaka mũthi kũndũ kwa goro na no mũthia ũbucĩre mwĩhie nyama tondũ tũu tũnini rĩ nĩ tũcokagia wendo kĩhiko-inĩ nĩ kũrĩmĩra mũkũrĩmĩra gũtirĩ mũndũ mwega ũkĩra ũcio wĩ nake na eko hihi nĩwonete ũngĩ na njarĩ onake mwaikara nake no mũgazoeana kĩa mũkũheria nĩ mazoea kwa ndoa mutige kwa utigroana ni mazoea ũguo arakiuga mũthuri wakwa ũirwa wana ndwĩragio ta ndĩ mũici na ingĩaria na mũndũ ndainũka ndarĩrie ngugaga atĩa kuma kiugo kĩa mbere nginya gĩa kiugo kĩa mũthia na ona ndamwĩra ngona ndaretĩkia agatinda abũrĩte mũthenya mũgima ngarigwo kana nĩ ngĩikare bũrũri wa atumia theri rĩu nĩ ahete stress biũ ndere anyita na ũndũ thimũ yakwa nĩwe rĩmwe ũtindaga nayo ngũciatindaga nayo nĩgetha one kana he message ĩkũingĩra na niĩ ona ndanamũikaria thĩ twĩna mũrata wake ngamwĩra tu nowe nyendete na ndarĩ atiga wana I think I should quit before something bad happens. Ucio rĩ kengwĩre andũ aingĩ rĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo instability ya hakiri. Okay. Na itimenyekaga tiga rĩu ta andũ taya tondũ rĩu nĩ arĩa makoragwo extra possessive. Tondũ arona mũtumia wake akĩaria na mũndũ o wothe ona atumia mahiana ũguo nginya arangĩ makaiga mananungĩra athuri koguo mũthuri nyanungĩrwo nĩguo kana amenyeke aimako kana na perfume ngeni rĩu gakiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ona nĩ ũra-entertain ũndũ tondũ he andũ mũndũ akinya explain ũkaiga atĩrĩrĩ niĩ ũũ ndikũhota maũndũ maya ndikũhota tondũ nĩ nginyĩte handũ niĩ nĩ ndĩũĩ ndĩ mwĩhokeku na nĩ ũĩ ndĩ mwĩhokeku gũtirĩ handũ tondũ rĩu na fact nomenya after ona research rĩ kĩndũ ũngĩigua biologically gĩ proven rĩ nĩ tondũ research nĩ ĩkerwo after such a time nĩ honekete atĩ ũndũ nĩ wama ona vaccine icio rĩigua ikĩrwo itiokire mũthenya ũmwe nĩ research ĩkĩtwo ĩgatuĩka proven fact rĩu mũtumia ũyũ wĩna proof wĩna fact atĩ mũthuri nĩ atuĩrĩtie agaikara na thimũ agoka ũkamũikarĩra thĩ ũkamũhe story yaku from morning to evening ũrĩa kwaragia eventually akona ndũrĩ wahenania rĩu ũkamwĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ kũringana harĩa nginyĩte rĩ ũndũ ũyũ ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ ndigaikara thĩ gũ explain na ndararia na mũndũ ũngĩ rĩngĩ angĩkorwo rĩu ndũngĩhota kũ deal na insecurity yaku number 2 angĩkorwo mũtumia mũhoi it is time to pray wanjĩrĩrie kũmunyũra kĩndũ kĩu gĩtagwo insecurity tondũ nĩ mbegũ caitani ikagia na meciria tondũ akwona ũgamĩte handũ rĩ ngoma akamenya atĩ kĩmũndũ gĩkĩ ũguo rĩ nĩ mararia no rĩa rĩ no korwo nĩ kĩmũndũ gĩtarĩ kĩega koguo idea ĩkaingĩra thĩinĩ wa meciria rĩu wanjĩrĩrie kũmunyũra meciria ta macio na kiugo kĩa Ngai no kuona ũkĩhotana otherwise ũtĩtera na mũndũ ũyũ ũexplainaga o mũthenya rĩu agatuĩka tarĩ kĩndũ amenyerire na mũndũ angĩmenya kĩndũ ndatigaga so be strong ũmwĩre ũndũ niĩ ndikũhota gũcoka kũ explain atĩ ndario na mũndũ wothe gakwĩra no mũtumia nĩ araiga point ya bata koiga aya nĩ andũ mageraga ngero hihi so yes over possessiveness ũrĩa kambona Gatonye rĩ ĩrehaga insecurity nene atĩ mũndũ akaigua nĩ kaba handũ handĩgĩ gũterĩ nĩ kaba tũthithuerĩ na maũndũ marĩa maingĩ ũraigua ma mũndũ nĩ ũragire mũtumia
neyuraga kana mutumia ura muthuri na coka anyua ndawa ni undu wa possessiveness niguo guthiaga tondu guthia handu andu a magakiria njano ukana mundu uru ndari na githimo na ingiuga atiri ndukumutiga uguthi counseling niguo mundu amenyo atiriri thina wanjiriirie ha na thina uyu ngirikire ha maundu maya mothe makome na kihumo hihi muthuri ekana ni atigagwo ni nyina kana baba wao kana agikuirwo ni mundu endete ukondu othe akona kiumo na mungithi gwi counselor professionally muthuri ni eguteithika mundu na mundu murwaru ri ndomba akumute wamba kumutwara thivi ona mundu murwaru ndategwo umutwara thivitari ono abo mutware thivitari akire maari nugakigia na kihoto giaku ni ngeretie mothe Okay, tugathi message geithe kai pastors na koiga happy new year. Happy new year. Angacoka ngake message ya githugu aroiga have a good wife. Nende de mutumia na mutumia ni mwega, mutumia ekio na mutumia wa kanitha ni mundu ingiuga ni mwega. Thina ni ati hakiri-ini ciake endaga kunjenjia maundu mothe ndiendaga hane atia mara nguo ciakwa ti njega mara ndithiaga wega mara ndiriaga wega tukinya ndarakinyukia wega ndiriaga wega ni nyanagirira ngeria na thimu ni ngorotaga nyihie nda Ucio aikire ona list. Ati goguo aroiga atira nginya no ende thakage golf. Akoiga gogo neta kirathi oro muthenya omwe ndutagwo mahitia ta 10 niona rimwe nyonaga kai toikarathi arikia shughuli gehe toikarathi gehe shughuli amenya woka ko lecture agathie na kehuta ndakona muthire ona ikara ukora ndakona yekinya ndukaba koro wero ndo afutia wega amai muthuri ariga atiriri kae hihi he kimundu kingi anigithanagia nakio tioi ekenya njuge for sure tutioi wakiruto maitia maingi no ningi andu aingi perfect ri ni gukona kaundu getagwo ndameto perfectionist mundu renda maundu make perfect na mundu ucio perfect aguthimithanagia nake akoo meciria-ini make tiete mundu imwe guku tike mundu atikie na hau aca ni mundu uria onaga atiri muthuri agio ni gukorwo ahana u akerio agikinyo akihura ngofu akorikana na gwera mwandikira tondu turienda igua andu maria nyinyi makiuga ati nyandikiire Ngai ati ndirenda mundu rume uhano guoyo ri ni akionire na riu tondu ndekirite Ngai mau mothe ri arenda muthuri atuike mundu ucio ingi muthuri atiriri na mbe mocokia ngatho na mutumia mwega ni mwega basically wakiuga ndari maundu moru no mwire atigana na wachana na mimi nawe tondu nake mutumia ukorwo no arutwo mahitia ri ona muthenya umwe kwenda muikare thi umwe ru ni ndrenda kiatu kia inji 3 hai hiro ni ndenda kinyage cece ugithie na ni ndenda ugio iyo nake ni guigwe murigo uria gwikagira niguo sincerely tio kwa murigo wiki muno nani ni ingiendo akwe list ri ndio kwandikite karamu na karatathi wajie gutaga he tondu na ndronie maidie ingienda to mutumia mwega ni ingienda ongere inji cia kiratu no thina pemwe namba 2 ni ingienda no maundu onake akona atiri no andwara muno no muri guo niguo njiguaga njitikira uguo ndi na ni gwitikire uguo ri yes koguo na ndika demand ciaku to utikire mundu utari akiona kana kindu impossible umwira ndirenda uraihe akuhe mweri uraihe wala kuraiha guku nyine kurehe thina muno okona le 6 pack umwira gianda nigetha ukakora ndurathie wega ri ndurakinya wega ukamwira ati we kuraiha ukinyitie ku baithe kwenda kaundu gukere gamenya atiriri mutumio ne kuona hinya amweru nie kwanja tariu ni ndenda wikire njuri kana kiwiv kana kiundu kire mutumio ndendete kwanja ngimwira mbe ni kwanja ngiamba ndimwire ngurire miti ya golf acoke andihire nyamu ya 1 year membership ya miaka 5 ne ngiri 3 ya miaka 5
Ni arihe ndakirihe ndarihe Kondu gakienda guthaka Yo golf. guthaka muvira kiria guthii kugatamura ningi kuguko na mukawa gatare gathie ku ngari Akurihe membership. No ngwiciria kimura hure golf ni amenye muthuri ungihota kuhura golf. makona desire fani wena menya No ikaranetie na andu akaigua mundu akiuga atiri my husband athire golf. Mutumio ni andu athikiriirie ni company yake. My husband athire golf. Na kio ngekego my husband akinyago my husband ehumbaga gwa mau mothe ri akona no gwikira mundu umwe nitariri gwikira ngari engine cia ngari ciothe kaiga ndenda utuike ta Mercedes ndenda utuike ta Subaru kuruma ndenda utuike ta Toyota ngagwika atia riu no menya ni undu muritu muno koguo ri muthuri onawe ri ugu take stand uge he maundu ni ndarega no maundu ma ndarega he maundu itangiota gucenjia na ni ndiraigua o stress ete ni maundu ma ati ndokenjira maingi no nengi mura ndugitharie unyumbe ringi unyumbe urenda wakoire ngithie na wanyandire ngithie sande ni ndirathi wega what do you mean no iko he tondu ngicenjia ri we cenjia no menya he andu toko matanukaga uru muri andu uguo ni kwaria muraria no nake athamitie kanua araria ene irio ciothe kanua tanuka ta thenge no athengere tanuka mahurura mothe makionekaga no onawe muthuri ne fatele we analyze umenya tiriri ni haingi cenjia umwere ni ke maundu maigana na gucenjia 1 2 3 no kuma haha ni ndukanjire ringi umwere top 3 maria ma muthumbura tanyandikira top 3 maria maraguthumbura ni macio ni ngurutira wira after this ukananjire ringi no ni utakungorota ri na mundu ngorotaga atakomete ri ndungota mukiria sapa riu nayo kumwire ngirera ucenjio ndungi ukomage komaga kone kulito mutumia ucio ni very difficult ni mutumia wonete to movies tuingi ako enarata ingi no menya arona mixture arona ma Nigeria na ma South America na ma Hollywood riu combination niyo ikarema muthuri no koriri urendo uthie ta Denzel Washington utanuketa Alejandro ofusie Obasanjo Obama ndogo gikua no aria githongo ta kiang'ania na mwire wa Schwarzenegger no hure gofu Tiger Woods no tuike Tiger Woods urage gofu acha mutumio ne tuike realistic neokire tondimali tu ne twatwiritu tutanahika twe miaka 18 19 getuga my dream man agakorwe no agako no reke ngwe dimandi cio cithie kenyihaga ore meke na hendere na jire mutumia uyu atiriri Ngai ni akoheire raw material mundu othe Ngai akoheaga raw material muthuri ni raw material mutumia ni raw material hau hangi niwe umutue uri agiririe na mundu ndatuagwo na gutinda akihuririo mwake wega na ugi ugi na patience na chigo njega ni undu ngiga muthuri undu kinya kaiguenda ukaiguenda ukamuhe kahuma giciko ki ukamwira guo gakimuruta tondu turi urenda amenye to muhaka umuhe lecture kwanja athuri maheaga lecture hakiri kahora ngeje kumwandika list mahingaga hakiri na mundu ni akurora uguo koguo ingira mutumia we ucio ni gakua gwaka muthuri ucio wenda thiahure golfu thio mugurire miti ogwe one Pastor Julius no murihe golf club na ambe umurie kana na batana kuhura itobire no ciure wewe no renda kinya wega ona kinya wega makiria Urithi urenda ri rungara na kiaria gonyokete nake akwanjie kuona mgonyoku koguo borungare we mwenyewe okay gatano akenyihia gikone kanene gatane gukinyihia no detox kauti kalito rugo ngene ko kulita lito ne to gotithia Nega tucoka na ciuria ingĩ nyingĩ na no twandĩkĩre kĩũria kĩrĩa kaũndũ kau ũraigua gagĩgũthumbũra mũciĩ gwaku namba itũ nĩ 20014 na njoke o rĩngĩ haha Super 5 nĩgetha ngwĩre waringithania namba ciaku kũrathia atĩa ririkana mekaga draw
thutha wa ndagĩka 10 peke yake Super 5 thaka na ciringi 20 warigithania namba 5 hau ukamukira ciringi 200 warigithania 4 ukamukira ciringi 4,000 warigithania namba 3 ciringi 200 ukamukira na warigithania namba 2 wamukira 75 bob. Na munyakane ati ugithaka thutha wa ndagĩka 10 namba ciaku ticio ciuma thiini wa draw igutinde igicokio draw-ini cia muthenya wothe nginya thaa 6 cia utuku nigetha wonekane kana weke yaku kana ukionekana namba ciaku ni igucoka kumira na cingicoka ningi kuma iringanite thiini wa draw iria ikurumirira we wamukire ciringi 2,000 ugithaka thaa icio uguo ni ukorwo wi thiini wa draw ya ndagĩka 10 turorete ni tuguthi na mbere baadaye thaa icio guthaitha tugatige ndagĩka 5 mathaa ukimenyithio ni Petans Kenya, shule ya Wakenya. Ng'ang'a twarĩrie.